Thutha wa miaka 10 ya kambuni ya utambia wa maĩ ya Mutito gukorwo ikiramatwo ni muingi kaunti-ini ya Nyeri, riu aikari a Nairuti gicigo-ini kia ubunge gia Kieni ni matanyitwo kugunika na motungata ma ndanduku ma maĩ angikorwo ihoya ria kambuni ino ni rigwitikirwo ni bodi ya kuramata kambuni cia maĩ guku bururi-ini. Kambuni ino ni irikitie guthurimwo kana ni ikinyaniirie ikiro iria ibataranagia kiwatho niguo heo marua ma gukorwo ikiramatwo ni bodi ino. Kuri na njira ingi iguteithia aikaria guku ta demu turenda gwaka ni designitwo na ni thirikari designite na twagite kumiaka tondu wa gukorwo gutiri na mbeca na thirikari ni twirite marua maya twarikia kuheo tondu twaingira kiwango kiria thirikari yendaga gikorwo gikinyaniirie no tuhote ku access. Murugamiriri munene kambuni-ini ino Peter Muturi augite ikinya riri ni riguteithiriria kambuni ino kwigwatira uteithio kuma kuri thirikari undu uria ukwandandura tabarira cia maĩ mwena uyu. Ukuona mundu urahurira nguo rui haha uria ungi ng'ombe iranywira maĩ hau kianda ucio ungi nake arataha maĩ ma kunywa hau, so ni twatukanaga muno na gukaga kindu gigwitwo utheru. Kambuni ino tumibangire miaka nginyagia mwaka wa 2041. Vision yao ni 2041 ati andu magukorwo na maĩ maiganu ma nyamu na ma micii. Tabarira ino ya maĩ yambiriirio ni kanitha wa Gatoleki ya mwena uyu, riu muingi wa guku ukigathiriria ikinya riri na kuga ni megukorwo makigunika makiria. Inda matutai na maĩ twatwana thina muingi tutiethambaga twaturaga mirimu tondu wa typhoid, no kuma twagia na maĩ ma Mutito ndio twatherire ni twahotire kuhunia ciana na gutheria ciana. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.